tarabu uguo ni ndigota kuina to ndiri kindu ya kuinia no he dumia ciho cina makuo maraihu cina goro uguo tarabu uguo kaundu uguo kiundu uguo kiundu cia goro uguo cia okira wina kuhiuria ahiura hiuria uguo ri ukina tulum okimwire tu na hindio ni ndagatire ronende ngina gacoka arifa thi uguo no ngambe ta kiura ukiinage ukahora ohatu wine we akapero tari na machini na uge kaundu no korwo tari na pia na ngai agutwe mundu mutongu tondu wina kindu guku ngai aromuhe kindu kingikondu atangika tondu ici no ciyo no hatingiyo mwathani ngai arogocwo amen kadere okite haita uka pencil he's an artist na ndijorete ona ndi ugithi Facebook cia kwende githo tondu twakiruta ruta uguo ndanarira wega muno horo wigi finance na ndanacora nyingi ikaiyo wacora mbica ikaiyo no ndie ndamaka nĩ mbica kũiywo tondu gutire mundu ngota kuiya mucorere no uiye mbica no uhoti wa kumicora ni tondu kiria kirihagwo ti benjo irihagwo na karatathi ni uhoti wa gucora urihagwo gutire mundu tangioya yake ndio kiciringi 10 mwathani arogocwo no woe tu uthimerwo uguo itigwo i hau na ni hari ungioya ainamerere uguo ceki yandikwo amen na no karamu karia na karatathi karia no tondu ena kindu kinyama-ini tera mundu ucio kinyama-ini ngai aratonya nyama-ini ciaku ekire muhiuririe wa guoko weka uguo haya iratiriri ndakwira ungenda gwitikia undu koi thiini wa mundu praise team atika praise team kwaya ni inaga na bio maturite na rwimbo na microphone icio na kanitha no ucio na ngai no ucio gutire kindu gia cenjia yani rwimbo nio mainaga Mungu akamwambia Simoni Petro chunga kondoo zangu Simoni Petro Simo yani kiundu kimaragamba mainite me haha gwakorwo ati coordinator wa kwaya ndarikuo Mungu akamwambia Simoni Petro kiundu kihoni Mungu akamwambia Simoni Petro Simoni yani kiundu kiho yani takuguruka uguo marekiro maturite ibuku ria rwimbo miaka 92 marina ibuku haha ngai arotuteithia tondu nyonaga nginya ndu mundu nginya na ti na problem no ni makanikitwo magatiginya urathi handu kona andu acio magina makurita kanitha miaka 59 kanitha ucio wambirie mbere ya wiyathi ni mukuru gwi Kenya mamenyete ngai muguthu atano kana ngai na biyo ona makeina mena ibuku ri haha reina meririo uguo na nikuona nginya mundu aina miti uguo athome na nioi biyo ni arui ngai atiginya no ire mundu ngai happy birthday te akirete uguo kana na karatathi happy birthday to athomera to you iyo ni ng'ombe ndukirugama biyo kindu kinyama-ini na no wonirio ni tondu muinire waku wi ibuku-ini no muinire ungitonya nyama-ini ono korwo tai na macini ndurora ora andu maraina uhingaga maitho iguru rikahinguka ukaderiva thikamenya hoima na ngai ndamuhoera uhoti ucio mutari na indo cia mbara ri ona wi nyama therire baba akuhe muruire wa mbara wanyita kanyamu gaka ri ukoiga kaundu mbia igoka haha na maroho ma andu magathi kwa ngai mwathani ngai arogocwo ni ngai wonagia nyama cianyu na tunua twanyu na ciara cianyu ndathano nginya biacara ngai arogocwo ati muindi ucio wekalo Simoni Petro no artire kanitha atire kana agikama uguo aringo ni njau ng'ombe riu gwako tiroeka no thiku muiniria eko uri mukaina oro uguo kanwa tikarwaru tikuguruka tijohi munyuite no muraina wana tondu gwako kwina wana Mungu akamwambia na niguo gukurwaru ndahoya ngai uria mwendaga gwika tukananiano password yagu kwi mundu ungi tukanaremwo ni gutungata amen ati ono tari kindu baba ni ariukaga
na utongoria kura kwina nyeki nduru nigetha ukaderiva andu makamenya tio matumaga wiki ugu ukanyita microphone haha Eliza ukainithia kwina backup na gutari ngai akonekana na inyu mwina backup haha ona mundu angeina atia ugacokeria backup ukamwikira hinya we ni agatio no watongoria no ngai na akuhe ngatho cia backup ni kuri na ngai wonaga wona ni ngai arogoco tukire kumwira uguo tukana kire hindi uge ndiri na kindu gya gwika undu kiu we nakio ikondo. Amen. Amen ngai arogoco. Amen. Muthuri mwetagwo Mr Bean ni ndungata njega nyendete ya ithe witu na ndresi horo wake ngirora mandiko mandora mambiririo horo uyu afeturu na ndumetagwo Zakaria na ngithi guperusa na meciria makwa to ti mandiko-ini ni meciria makwa kahora ngicaria revelation ya ngai maundu maria ngai aneka na ndore me hinya ndoroka thia tabira ndacio mari na maundu macio ndirakorera o thini wa ugi wakwa mundu witagwo Mr Bean. Mr Bean ni mundu wateithio ni ngai kuma the ya UK na ni mundu uyu wana ira kunia ngai ahuthagira kindu kia wana kwigocithia nigetha umenyage onawe you don't need to do big things to be great. Small things are foundation stones of greatness. Ndugubatara gwika maundu manene kana ukorwo Godfather nigetha wiki undu nigetha ngai onekane nigetha wiki undu nigetha uhike nigetha wiki undu nigetha utonge we wina ngai you are a majority na mwina kura ya ngai mano aguturie bunge etha ni ngai arogoco. Amen. Sibini asomokire kwa UK yagithi bururi wetagwo wa France na ni athire thabari ari ndaya na kwanja athiaga agereire handu hamwe tondu mapia murite na guku ruha ndege yarandire athire uguo akahamba irima akahamba nyumba agaikuruka akahamba sturu agathie thiete oro uguo akora mundu wa kamera akaringa akamweheria wehere kana wehere agithie itagwo focus akigwire mai-ini akigwa riko no tondu ari determined aikinya kurenda guthie riria akinyire ni erite ngai wareka kinya bururi wa France ni ngahutia ngoro ya mundu na ndume mundu ucio amenye kwi ngai ungi na gukinyie na ni athire na agikinya akinya hau Eiffel Tower nigetha hurwo mbica agikora mundu wariho mundu wari kionje waikarite handu thi ena mukebe wa kurogota mbia aikarite thi akiraga mundu ndaguthaitha saidia maskini Mr Bean ukahetukite na tondu wa ng'aragu na minogo iri athiite nayo maguru akiaga kindu gya kumuhe no tondu ni erire ngai ungirira ngai ndakare koconoke kiria wamwirire ni agakuhe nigetha umune. Amen. Ni ngai arogoco. Amen. Ndikana wanyita ungienda ngai akuhe kindu mwirire hana aga mwana ire ngai ningi kunete mwana niwe unyumite ngai akimenya niwe wina wana akimuthindikaga kana kimunengera iraga ngai ungihete wira ni ukihe wira ni no thomithie mwana wa ndigwa umenye ciana cia ndigwa iria tarathoma umwe wao agite guthoma ni tondu waku nengera ndi mutware okoti uguo ukimatware karia na ngai uguo tari busani yake kera ngai unenge ndi mateithie to ni jiguaga uru kanitha uyu ndimwira kwa ndimenda gwikaga makaga hoti igwa reverend no ni kamera emwe ni ngai akihembia no ngure kamera ya keri sikinye igiri tohote guthia YouTube ndige kunegenagia David maundu atekite tukone emwe ya pastor ne gya gupan nigetha rumate kona tahujege de wiki mamenye to ina ndu makiria magana matandatu haha manana but because mundu wendaga na kona athi kuria canon ire njega ya 2K 4K athi kuria ire njega ina HDMI na ndu kaigwa ni 160 karigo Jehova wa muguga tugurite hema no hari mundu wina cio ci nyumba ngitunengereria nginya ruraya ko wi hau niwe ndirariria teithia wira wa ngai tuingire YouTube mukinyagirwo ni uhoro uyu mwathani ngai arogoco. Amen. Tondu kiria wendaga he mundu wina kio no ndako murigainie no tondu mutiri mwaraniria ndakamenya mwathani ngai arogoco. Aikoro haha harari haha twi haha kianda na harari oho miaka iri kuma 2022 tukariunga hario haha ndahoya ngai kiria kihakuhi nawe na ndui because kuhotana gwaku is on the other side of your obedience o athika tu mwena ucio ungi ni hohote ni waku ri athi akinya agicaria gya kuhe mundu ucio akiaga na ni erite ngai ni ngakuhe akira ngai makone wanengera mano ikianengera mundu ndi muteithie no aci ngai akimwira kiria wina kio tera mundu ucio kiria wina kio nikio ngai endaga yuraigua tikio kira ngai ni kono nduke sonko muthi dina ciriki milioni 800 no teithie tiga maundu macio huthira 10 yaku uguo renda gwika ngai no ekete gukuhuthira tio tiro kimutisha tiko ndina mbia no njike by the way no eke kono kuheaga mbia ari no ekete gukuhe
enda kuona your obedience wira kira kinini wina kio ndagikoro yo wakinya hau githi guteithia mundu akirigo ngumuteithia naki na tondari undu ungiangika ni undu akuhenirio wagakofia kare ari nako tiwe wari nako ni mundu wari haha na kofia this beggar akimurutaga kofia kare ari nako bega agikoya akoya agioka nako agikara nako haha thi bega aikarite haha thi uguo na mukebe wi haha ena euro 2 na mapendes maiki muno makotoreta mana na euro 2 ara gisigita magana matatu mana ara ithanire itingiiga na we euro kuri hakindu ara ithana makayo ciringi 1 ya sterling ciringi 70 hindi yo ara ithanire Mr Bean akimwira riri kofia na we nayo ri ndeithia nayo oyo akiaga kofia Mr Bean kaga kofia gitigo yo akihoya agioka nayo agikara haha mwena uyu ungi akimeiga thi oyo waikarite haha ri aikarite thi akoya kiria kirahoya na iguru guoko gwa kuhoya na nguniko na thaburia ya kuhoya akamira na iguru we agatindika thi Mr Bean oka akiciria horo wa guteithia mundu the art of war tera mundu ucio ngi cenjia mwikire gaionekane no murata inatha nake ona no mutirike na kigokora akuringa uke na gukundi ukorana nini ndora kimwira andu akuiga mwiri waku thi umitinikinya mwino thi we guoko na iguru ri giki urahoya na kio ri kiige thi we mwiri na iguru ni wanyita uroya guoko na iguru kwina mukebe saidia maskini mwiri waku wi thi tondu guoko gwaku guku ri nikuonjire na maguru ti monju giki gitari kionju ri kihuthire handu akuoya mukebe na iguru mwiri wi thi ri iga mukebe thi we mwiri na iguru akioya ngofia ya mundu uyu gituka mukebe akimeiga thi na tondu hari na mundu wari na ngita haha ri akioya ngita akimwira we ndui kuhura ngita kungira na Mr Bean ndui kuhura ngita ni thegere ya mundu oro ugu kima ndu ngijira guthaka ngita kira haya brother tucindane Mr Bean akimwira tucindane guthaka ngita mundu ari haha tucindane guthaka ngita wanumani tumithake haha uria kuhotana ainukie $10 Mr Bean ndari ira mundu ucio ungi ni kujigurukia ukiwa na imani Mungu ajidhihirishe. Kidori is a growing language ni kujigurukia, it's a growing language kwigurukia wina Ngai babonekane atiga muhoi hari